Nyumba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa Moro nĩkuo mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩrĩ ĩyo 10 ũtabanĩirio ĩgĩtongorio nĩ mũthũrimi wa mĩrĩ ya akuo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu, ũrĩa ũtarĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuo cia 12 acio. Na yote miili yote ambayo tumefanya postmortem ilikuwa na certain pattern of injuries ambayo ni head injuries, chest injuries na musculoskeletal system. The other things were lacerations which could have affected the blood vessels and the victims could have lost blood. That is how they died. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanirio ũrũgamĩrĩri-inĩ wa marigĩtarĩ a kaunti ya Nakuru, maabitha a borithi a rũhonge rwa trafiki hamwe na andũ a bamĩrĩ cia arĩa marakuire. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Moro Ndagĩtarĩ Susan Wanjiko akiuga thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩyo ĩrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩyo na oho ĩkarũgamĩrĩra mbirũ yothe ya mocarĩ. Ũmũthĩ tweka postmortem 10. Turari na mĩrĩ 12. Ũmwe ni postmortem nĩ rekirwo ira, ũmũthĩ tweka 10. Ũmwe mwĩrĩ ũmwe ndũrĩ ũrakorwo identified. Ũcio tutamenyete nĩ mũndũrũme na ti mũndũ akĩrĩ mũkũrũ, tuge less than 40 hau. Andũ a bamĩrĩ cia arĩa makuire magĩtarĩria nĩ maiganĩire na maumĩrĩra macio, no mathiĩte na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari nene ĩkorwo ĩgĩaka barabara harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire, kuona nĩ hakoretwo hatigĩte andũ aingĩ matete mĩoyo yao kumana na mĩtino ya mahinda kwa mahinda. Tũiganĩra biũ na maumĩrĩra marĩa maumĩrĩra, tondũ na ithuĩ tũrĩa tũramarora na maitho maitũ no ũguo ndagĩtarĩ ũguo noguo tũrona mahũrangĩtwo, koguo tũtirĩ na nganja na ũhoro ũcio. Twacokeria thibitarĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrorera na makĩria Her Excellency our governor, tũcokie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũĩvĩra the bill nĩ ratũmakagia na tũkarigwo tũgwĩka atĩa, nĩ ciana ciracokire cukuru gũtirarĩ mbia. Thirikari nene na ĩrĩa ya macinani mũkuru ũrĩa barabara ĩyo nĩ bara njũru na no ĩrekebicwo tondũ twĩna ability ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.